ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gutwirorera na ko ni nduranyitanira na ithu muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya Mathaga Maitu tuli na Wilson Waithaka Gitau ari no kurwa miaka 97 na koretwo kuo akeonera ukirwirwo wiyathi ukonekana nginyagia haria tuli na tutanaikiria no wakorwo gitutariria horo wa hindi no haro irarwo uri wira-ini gukuruiru na hihi haro ya hanaga atia kuringana nawe riu ngano ekengwire Muturire ukegayukana Gikuyu Embu Meru gikegayukana andu aria metagwo royo magituika home guard riu andu anao metagwo mau riu nao magikorwo me mwanya nio mathire riu mutitu angi riu tari ni ngikiuma gwitu nduku ndokire gukuruiru ndungioimaga hau utari na bari twaikaraga riu ku wira-ini tutingitikirio kuma tondu ona andu manyitagwo magatwarwo mathamirio riu twi guku makanyitwo magatwarwo handi yu magatwarwo ithamirio nie ni Ngai wandeithagia ngakorwo hingo hetwo bathi ngathie gicagi na kwa guku andu ni gutawo maratagwo ona andu meciragiria ati nie ndi home guard riu twagikara haro riu andu matigithukanite andu a home guard na andu a royo nie ona ndanyitirwo ngitwarwo Githunguri ndikarania ndathi Githunguri ngirutwo hau ngitwarwo riu kwa mundu wetagwo Wairi na ku Githunguri riu ngagikario riu ku ndi ku kiugo-ini giake tugikiendana tugokaga riu guku wira-ini tugokaga bothita akandwara gwitu tondu endangiuria ri home guard riu nie nani ngonago ndi mundu mugima tondu ndirathie na ngiritwo ni Wairi ona muthi tondu murwe ni athomire ni mutungatiri gukambwire ona nindathiite kumona o America bururi no agia wiyathi riu no kugia wiyathi bara no igwa guria gwathukite andu magatukana andu aria manyuite makakihuragwo angi riu magathie makagaruruka magatuika home guard meteithie no aingi aria mari mutitu matigana kugaruruka mathire kinya wiyathi ukinenganirwo wiyathi ni wanengeranwo itemi ria kuria riri kurwambiriria gwika maundu mari riu muthungu ni ehera horo wa pasi ni waninwo riu no huru wa gwika maundu mari ongienda wambiririe gwika atia niguo ndambiriirie gukuruiru ri ni nie mundu muiru wa mbere kuingira guku ruiru nduka-ini cia ahindi kweragwo ni kwa ahindi na ndaigire wakiri muthungu nigetha anjiririre tondu nduka riu iyo yakwa haria reri-ini ri ndandikwo ndaigaga mbeca ciakwa hau tondu ndaheirwo ciringi 97 na thumuni mushara mweri 17 na thumuni nicio ithuĩ twariaga nie na mutumia wakwa na ciana ciakwa 80 ngaiga nduka-ini iyo riria ndathire gwitia ri muhindi akiona ni nyingi akiona ndenengera akienda gugutunya arinjira ngukwenderia wira business nio ndatumire nyingire ruiru mundu muiru gutiri ungetikagirwo na gutiri unge warikuo ni nie riu akinjira uria ngwika ngiga wakiri muthungu kwari kiama gia hindi getagwo Indian League riu hagikiaga kihoto akinyenderia wira hau mutumia wakwa niwe wambiriirie hau nie ndio wira kwa power ndacoka riria ndathire gutiga wira kuu ngiheo thiku 7 ngiandikwo ni mutumia wakwa na riu ugwitikira ntia kwandikwo ni mutumia waku na miaka iyo ni riria atumia matiehetwo uge wa gukorwo na ari na kindu angiagire kunyanjiuriria ati ni anyandika tondu ahetwo thiku 7 ingiacokirio muthe wari mucori kuma tene onawe
ndagĩtĩkĩrire nyandĩke ona ũmũthĩ ndirĩ ndabuta no ũrĩ o rungu rwake ndagĩthire kũbuta karatathi kau gatikĩrĩ karĩ oro gwa thirikari. Ica ikuhĩ nĩwona we ũrĩa watũtarĩria mwaka wĩna mĩaka ĩna warĩ mũciare na mbũri na nĩwarutaga maũndũ ma kũhoya Ngai na gũthiũrũrũka mũciĩ kũruta mbũri mũgumo-inĩ ĩrĩa gũthĩnjwo. Ũngĩrorania mĩaka ĩyo na ũrĩa wakũrire na ũrĩa tũrakũra thikũ ici twetereire njĩra ha? Kanitha tugaga kũmenya ũrĩa ũhuana ũtungata wa Ngai tondũ Ngai eho nokire nĩ ũndũ wa ithuĩ na ndokire atĩ gwa thũngũ oiki okire thĩ kũrĩ andũ othe arĩa moka gũkũ rĩ makaga kũrutana ũrutani ũrĩa wagĩrĩire makenda tondũ nĩmekwenda thirikari yao ĩkorwo nĩyo ĩna maũndũ tondũ ingo gĩthomo andũ maheagwo cumbĩ igata nĩ mũthũngũ. Nĩ mũcara kana nĩkĩ nĩ ciake? Nĩgetha ĩtĩkĩre gũthiĩ gũthomera mũthũngũ. Nĩ tũke rĩu bũrũri wĩna wĩyathi, we nĩwe warĩ kanjũra wa mbere wa Rũirũ? Wa Rũirũ na twarĩ Rũirũ na Thĩka ciarĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo we warĩ kanjũra wa Rũirũ na Thĩka? Thĩka kwarĩ mũndũ wetagwo Babu. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ wekire hĩndĩ ĩyo warĩ kanjũra ma Rũirũ marĩa ũngiuga kĩna na kĩna nĩ ndambĩrĩirie? Matuka maya gũtiarĩ maya mũrona niĩ nĩ ndaheanaga plot icio ũrona ina andũ no ndieheire ona kamwe niĩ iria ndĩ nĩ kũgũra ndagũraga ona kũrĩ arĩa ndaheire no hĩndĩ niĩ ndieheire ona ĩmwe. Rĩrĩa ndoimire kuo arĩa mokire kuo rĩ ithuĩ nĩ twatigĩte kũu kwa kanjũ mirioni gũkĩra mirioni 8 no arĩa mokire kuo metahĩire ona kũrĩa gwa coffee board ndarĩ director wa kahũa tondũ ndarĩ kĩrĩ mũrĩmi wa kahũa na kuma gwa kahũa andũ moneire mbia makĩng'ũrũta no niĩ ndatigaga kwĩ mbia. Na rĩu wagweta ũhoro wa kahũa rĩ arĩmi a kahũa makoretwo makĩrĩra gatigunaga mũrĩmi kagunaga broker kũngĩthiĩ atĩa magunĩke? Ũrĩa ithuĩ twabangĩte rĩ andũ magĩe na ithĩi ciao tondũ ngĩbara ona mĩgũnda ĩrĩa yagũragwo nĩ mathothaitĩ rĩ kagũra ko nĩ ta mũrera korwo nĩ ta ĩrĩkũ gũtirĩ ciakomanĩirie. Rĩu onacio ithĩi ici cia mũingĩ matingĩona baita wako no kangĩnyitwo ithĩi makanyitana ta ũrĩa ithuĩ twabangĩte ng'ania na ng'ania nĩ makinyia ĩka ici magaka gĩthĩi marĩ hamwe. Tũcokererie ũhoro wa ũreri wa ciana na ica ikuhĩ gũkoretwo na andũ magĩkaya nĩ ũndũ wa anake kũnyua njohi mũno kaigua nginya ona atumia nĩ marakaya mĩena ĩmwe tondũ nĩo matigĩirwo wĩra wa kũrera ciana na athuri matikoragwo kuo. Hihi kũngĩkwo atĩa nĩguo kũrũngana mũgĩkũyũ akũre ũrĩa arĩ mũgĩkũyũ? Agũrwo rĩ mekuo agũrani wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũicia atarĩ uguo mwarĩrie waku ũguo we ũraruruma mũtumia ona aciare kahĩĩ kairĩtu gatingĩruruma ta ũrĩa kana ga kahĩĩ gekũruruma. Ngai nĩ agayũkanĩtie mũtumia nĩ arĩ mũteithia wa mũndũ ũcio wa Ngai. Mũndũ mũrũme akaheo hinya wa mwĩrĩ mũgambo ũcio tondũ nĩmaikaranirie na nyamũ mũtumia nake ũgĩ. Reke tũcokererie ũhoro wa makanitha na ũhoro wa kanitha na nĩ ũkoretwo ũrutĩte itemi inene mũno gũtigĩrĩra nĩ wagacĩrithia makanitha makĩria icigo-inĩ iria ũkoretwo hihi wĩna wendi mũnene, nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ kũmenya ndamenyire rĩrĩ atĩ Mwathani he iheo ciake angĩkũhewe agakũnengerera
kuria iguru tiga guku akuigire muthithu riu makanitha maingi ni njakite ndithuraga kana ni au ona Uganda wiku riu kwina makanitha mangi kenda kumana na ukuru waku na mwiciririe waku nduri handu uhutitio na hanini na mundu no ecirie muthuri wa miaka 60 miaka 70 thiri niki murire na tariu nukona nyamu njohi thigara ici iguthukia meciria maku muno ungikara tombo waku tekwariria ni ukona tariu maitho maya makontrolagwo ni tombo wi mwega tariu ta wakwa nie kirikaniro nguthoma ona riu ndiko batana ni macikio nie thomaga ko ni kwandika nie ngwandika ougo tondu tombo wakwa ni mwega maitho makwa makiri mega riu ndenda urore kamera ino waririe mugikuyu ratuigua mugikuyu hihi ungienda kumenya maundu ma twatereire ikinya hana hihi akona ta ugikuyu ndungithiuriuke ringi umwire kwagirire guthii atia riu ni wega muno tondu ndukuiga mathina maria nie nyumite riria ndambiriirie indo igithie ngiuka Ruiru igutari gatui ngendia mugunda eka 2.5 na iho 1,800 kindu kiria kiuru ni tamaa tigana na tamaa ya njoroge ikara weka mushara kau inako waikara nako unyite ici uge ici ti ciakwa ucige riu kanini na kanini ujaza kibaba haba na haba kujaza na kibaba nitwacokia ngatho muno ni undu wa gutuhe mahinda maku na ona kugayana na ithue kiria kiri thiini wa meciria maku na muonere waku wa maundu na makiria motaro kuri mbeu njithi aria mareyumiria andu matige kwiananga ngatho cia mwanya muno mwirori wa Kameme TV hau niho tugukorwo tugitirihe na tabarira ya Mathaga Maitu muthenya wa umuthi tukuhumbeirwo riri ithaga ritu ni Wilson Waithaka wa Gitau na niwakorwo ukiiguira tiga kwiitanga na kiria kinini uri nakio tiga gukiira iga muthithu ni undu wa rucio ni amu ungicokaniriria muthenya umwe ni uri korwo nawe wina kindu kiranyitika gegetika kindu ni njitagwo Njoroge wa Kimanika kwirithirio tuku mwega nginyagia muthenya ungi mahinda ta maya gia no tuku mwega ngatho cia mwanya muno wawa